Mansaimo Nakata. Asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwigini getwo Mansaimo. Nina ni jetagwo Kata tukihomoka. Na uko online re. Kura uko na mambo. Yeah. Yes. Dronete mundu ngakihonjwo na kauga akiurio riu he's a young man who is married. Yes. Na korio uri andu makiuranagia ati some of the challenges akoretwo nacio thiini wa marriage. Na iria araugire akiendeiga ucio he sawa. Tondu araugire atiriri challenge iria akoretwo nayo thiini wa kihiko giake ni kindu gitagwo trust. Yes. Kumuamini huyu bibi yake. Na akiurio ati what do you mean by that? Akauga hindi no kurari na mirurungano ino ya mataturi. Hindi ya mirurungano yake ya matatu we na mutumia wake mari o mucie mahorerete na akirakirete oro uguo ri kindu ta mathaini ati matha 2:30 thaa 3 ri mutumia yake akimwira ni kwenda o guthie gacaruni ke hau wanyita athia geke atia agatumwo nduire na tondu no estate ri estate no agara kihuthira ngari aca na huthira matakaya na agikimwira ni sawa ni mutumia o muiritu airetu aya nini na agikihorera we atari na uru na agiciria mutumia akire kuna ikemberia kwirorera what was really happening muthenya gukiona miaki na ndui ciathire cia ikurukire ina ikurukuro iria ikoragwo kuo hindi ya mirurungano ngari kuhurwo na mahiga barabara kuhingwo miaki gwakio barabara-ini maundu macio mothe no aremerera miakirite giti-ini agicoka akihurira the wife tondu ni akionire mathata mathie muno tondu mundu akiumire hakuyo thaa 3 ri na riu ni ciakinya thaa 7 na ri aracoka ri aikiona ni aikara giciria amuhurire ni akumanyita ni muteja ni akumunyita na thimu igikinya 8 akiambiriria kubambaika kurigwo kari na kukai wife athire naku anyita kindu ati mathaini ma kindu ati thaa 9 ri cia muthenya ri akihurirwo ni a friend of his akimwira ta ingira kuria online ni ndaguikiria kabisa anyita akara mutumia yake akiruma thigari akimoragia kao makuagwo ni ndigiri tondu wagithia marurungano ndo wa maguta athari mururungano ati ehotorete kiria suka asa jacket umbire nayo anathondeketwo njui ari mururungano very patriotic. Amara go koragere very patriotic. Front line. Yes. Front line. Yes. Front line kuga atia. Haria bere. Ni biororo ta thigari. Hau mena gwagi. Akainago. Thigari simuone. Simuone. Hau bere. Rambo ili adiko. Saludi. Bana kochi. Dagwa hi. Yo. Ndo athie muno. Yo cio ni akira. Okono kwenda bururi mundu ithia aura report. Ndaigwa ndirarira maithori maitika nda magie bururi wakwa maguto ria mambatirite. Na ndamura ndathie ndenda guthie mirurungano. Ria kwamberia kurigwo ni atia. Mutumia muiretu. Very patriotic. Ibaba ya marriage ni kama ilichukua mwelekeo mwingine ambaye ni kama hakuna mtu ambaye anajua. Tondu akikwa mure utiga nyumba hau athie mirurungano ri. Na ni mutumia waku. Na ni mutumia waku. Ya gutige nyumba na ndanakwira.
kuria thie amwiri athie kiria na mirurungano ni witi ati ni kirihanagwo amwiri athie guthondekwo njuiri ati akiuga ati ni kuriho akorereirie andu na hau magithie aingirio ngari arihwo kana etirwo mbia wakaiga ati na ngerigwo tondu ndanjitirie mbeca cia guthondekwo njuiri na ni anjetagia acokire 10 arikia kuhinga bara ngeragia thigari kaisa ikuagwo ni ndigiri oya thigari kaiguagwo ni ndigiri kwani magari yenu haikunywi mafuta ama wauna gari askari we wari mbere front line Ewa wagire baritu nginya ukarigwo ni atia riu ucio ni ciro tangimenya haria ungi wambia uruti yako ungi uruti acoka kwira nyuma saruni kwira ni sawa na kona githondekwo njuiri ngoria thitima cio thire kwambiria guthondekwo thitima cio kavocio ramwona maandamano-inĩ na ũgatũmĩrwo mbica yes kwake maigaga mathiĩ saruni magathiĩ nyũmba ici cia kĩrĩa cia gendi cia ikeno citĩtagwo cia gendi citagwo cia ikeno nyũmba cia ikeno ole ciatige gũtuĩka tu cia gendi agendi nĩ makinya kũrĩa mathiaga nyũmba cia ikeno ndakwĩra athiĩ kĩ athiĩ saruni akwĩra athiĩ saruni rĩu kavocio ũrona kĩ ũramuona mĩrũrũngano-inĩ no akaiga atĩrĩrĩ oria akiuga mutumia wake akoragwo very passionate yes na bururi ati ona hindi ya mirurungano ya Gen Z ari on the line yes ni umiraga ni umiraga yakiuga andu ena mururungano ri na ona mukindu araigua kiega kirarurunganirwo ni acomokaga yes akirega na kayu cio mai na mutumia mwega ngai urarwirira bururi uciagirite nuru mathenge Rania aituika mwana siasa mathianga mbere taki kuga mundu arugama aria mbere na akorwo ta thigari akimuragia kwani unga kwenu mnanunua pesa ngapi aroria thigari ugu wakiroka menya hau ima waguo na mutingihurwo ni akorugama ithenya-inĩ nakũrĩrie wakiugaga that is one of the challenges yes nacio gwake ĩrĩa akoretwo nayo gwake na ũyũ nĩ challenge njega we ĩyo nĩ njega especially tondũ tarĩu ũngĩũria thuri aingĩ rĩ rĩu moragio na anake aingĩ ũkamũria challenge yagwa kwĩra nene ya kĩhiko nĩ kĩ akwĩra niĩ challenge yakwa ĩrĩa nene piũ na ĩrĩa ĩkoragwo ĩ nene piũ nĩ atĩ mũtumia wakwa nĩeciririe nĩ ngombo agĩire atĩ kawe wĩciragia wĩkĩ ngombo ya kũruta wĩra aumire kwa ũkĩ ũmũrere aragũteithania nĩ wathirire tene tukiuge atĩa asante sana.